na twampenda kwa kazi safi anayoifanya. Asante sana. Swali ni je, katika serikali ijayo Okoa Kenya, sisi watu wa bodaboda wametupangia yepi juu hatutaki kuwa daraja ya siasa tena juu tulifikisha Ruto? Okay, akatusahau. Good question. Mwetigeri Ngai watching from Gaishajiro Kadra Miredumia ekole marmanet like pia washira wagitegi hari agash ati hari agacagwa ahaguriirwo mweri na muthenya noho mukahagurira muru na guka muru rahaguru Ndio ikana kwa. Okay, Solomon K Nyeri County Darasha watching thank you muno no nyende tukoro andwa ni agoro tondu ni njua mundu ya ndwa batabuno uroya mahinda make akatwirorera kure Facebook andwa following is very at least this should be meaningless. Yeah, actually ni nyendete andwa muno makiria na ni twendete tukahinyia ndeto kure Facebook no korwo gitamukira imwe kwa imwe ni tondu ngwirire ndikwenda gukuhingireria guthie wira no ni nyendete uthie ngari ni wikire tumatu-ini haria kaya mukara mwikiraga uthie ugithikagiriria uria wakiri arakira maundu ma mothe ni timurugamo wakwa na kameme ni murugamo wa akiri tondu angethi gwetio wira igoti-ini yo ni ekurugama igoti ina maoni ma Kenya na maoni ma Kenya ndingirwa ndute report kana kana kindu gigwitwa corporation rendua. I have the report with me. Okay. Aha. Gogo ndi maundu ngibota gu substantiate ni maundu ngirugama namo ndingirwa kana Murkomen ni augire kana kwina negotiations ona nyino murute clips cianyu cia kuonania akiuga maundu mariku ati Ndegwa Njiru no aguku gwitu uyu ni munyaro ni murashira wega ngatho cia mwana. Thank you so much. Wakiri tugithiega na mbere na ni twari horo ye go create millionaires anini hindi ndu murathie na mbere na gutecekera okiaini handu ha guthondeka environment ya gutigira mundu othe ni akura na gucia iyo niyo agenda mugikorwo mukiri nayo. Reke tucoke horo wigie grimiti iria irakurio kiandirio muthenya wa ira ni marakurio magi cement horo wigie urumwe wao na drone Raila takaruga mainewe no kwena Nadco report Nadco report ino wari howe asa idio umenye the Nadco report twari thini wanya mwitagwa Azimio kogo ni Azimio manyitanirite turi gikundi kia Azimio twenda kumenya ora tungi sort out problem ya bururi no tutiamenyaga ni gukona turakona ni Raila Odinga. He was conning us to get into government. Tondu abuthire mutaratara cio Nadco na opportunities cia negotiations go call off maandamano nigetha a negotiate aingire thirikari-ini mathondeke maja ino irathondekire muthenya wa ira ODM UDA maja whether you like it or not the maja is there. Yes koguo riu ithue thiini wa mutaratara wa Nadco tubana ta United Opposition tutethini wa mutaratara ucio tondu Nadco yaroraga maundu maria mari ma cost of living na andu aria moragitwe 2023 no kuma bindi yo andu maturite moragitwe makinyitagwo migwate makithitangwa na terrorism na mabiti maria mangi na Nadco report diramarora koguo tutiradili na maundu maregie ati report yaba turadili na maundu megie justice for the victims atrocities iria ikosetwo thiini wa bururi wa Kenya na Nadco report ndinyitite maundu acu me maiki na nikio rona atiriri tondu ithu ni turemetwo ni gucira itu guku Kenya cira itu ri uracirwo ruraya thiini wa Congress ya America tondu gutira mundu urabota kuria atiriri is it true bururi wa Kenya ni ura deal na mikora ya RFS parliament itu ndirabota kuria kiuria kiriku so when we are not able to govern ourselves turendia sovereignty itu bururi itu gatuika scrutinized kana kathuthuragua na kuria nja na kuri ndu makiuga ati Gachagua rathie kuririra America ta ngombo asa ndaririte tondu ariri even before that maundu maya no mambite guthurwo mambite kuingira thiini wa Congress all last year even before Rigathi Gachagua went to the US. Na ndugeciria ati maundu maya mena anything to do with visit ya Rigathi Gachagua.
no ni araugire andu mangenda wira no yake atia no abeane bururi witu waingiririo thiini wa ngutware ngugirio boro kuraya ngwire bururi witu ni uraingiritwe thiini wa nyamu itagwa non allied NATO non allied wengirite thiini wa NATO wengira watika non allied wa NATO ni kuga wewe niwe align nando a NATO aremetikiti na NATO na ni wauga thiini wa mutara wa non allied tondu ithuĩ tũkoretwo policy itũ foreign policy itũ ĩkoretwo non allied rĩrĩa rĩu atũri bũrũri itũ thĩinĩ wa NATO America nĩ yambĩrĩirie gũshare intelligence reports na information na ithuĩ maracoka maraigua atĩrĩrĩ koguo tũrashare information itũ ya intelligence na mwĩna contact na mĩkora ya Al-Shabaab tondu mundu ũrĩa arauga mena contact na mĩkora ya Al-Shabaab niwe interior minister koguo mundu uria ura expose no ni rigathi kana ni interior magacoka makamanya turashia information itu igacoka igatwarwo Sudan kwa RFS tondu when you become a NATO aligned in the NATO nginya CIA FBI makoragwo kundu kuriku makoragwo guku koguo tika undu ungika na thiri mage gwika atia mage kumenya so bururi witu ni wagite gitio thiini wa international community no nginye tumenyera tugwika tucokie gitio kia bururi witu na nikio nago muthenya umuthe ungi taru kiumo ngi gono uma guku andu megukorora matikorora boria marakorora na gitio kira marakubega kia Kenya marakorora na manyira na contempt na kinyururi ati uyu no akore nginya ni wa Al-Shabaab because we have opened up ourselves that is a risk taru andu arĩa gutwara ciana cia America ikathome kugia visa ringi kurikoroga problem nene muno nginya na kure ruraya so that is when a country is badly governed iko affectaga nginya gwa kuriko we tugicoka haha NADCO report wakiri you know turacokera BBI kana ki turacokera ni BBI ira twarirwe ti njega ni ino twacokera structure ya BBI no ino twacokera tiga ni ati BBI ni endaga gutuongerera icigo cia bunge Mount Kenya region na gitumi kire giatumire BBI iburwe nginya na mateke na maru ni mundu ugitwire Ruto ni ndu ni atuongagirira mugambo bunge no twiri no gutikurira affect representation nikio na arenda iki atia ibituke Raila athia kethero gite gia prime minister nikio rona ne renda kubitukua no ire ithuĩ yateithagia Mount Kenya region ire atuteithagia ithuĩ tuongerere mugambo witu parliament nio yaburirwe tondu ena kaundu kamwe mundu ogitwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua araria na ni kaundu ka bata muno andu magiro korwo magikathingata na magikathikiriria arauga other than the executive other than gutuika president ni tukwenda tukorwo na a strong parliament in a strong legislators andu mangibokeka andu matangibakika andu matangigurika tondu wauma gwe president vinyore munene muno wa wiathi within wa parliament tondu parliament ni ekabitukia budget baku bakwe barabara kana bage gwakwa parliament ni ekabitukia watho kuretwe SHA ino etararuta wira kana ndikaretwe parliament ni ekabitukia bill ya kuga Kenya pipeline yendwe kana ndikendwe kugoria Rigathi arario borwa kugena andu strong thini wa parliament ne kugena wingi wa representation thini wa parliament ni arari kaundu ka bata muno tondu you cannot stabilize democracy with a weak legislature na niko tukwenda andu arĩa marauga atĩ maretie giti gutikathurwo mundu utaramenyeka ni kanyoni muthemba u mundu utangibota kuthi gutetera na kurugama na kiboto kuri ndu moigaga atirire wakiri na kithomo tokyo kithomo kina bata muno no mundu urabota ku express na karugama na mugambo akona ni mwena uri na kithomo tukarora kithomo kia mundu onakio tondu tutikwenda tutwara andu tare mangi mana kuria tigana ndukamagwete tutekotire tukimagweta tukatware andu ta suku tutware mundu wina wigiririki you know kwina andu maroiga atirire wakiri na no ko maybe witwe a bit unfair
Njui ukuona atia iguru rigie kuri andu maroiga me kwi William Ruto nigetha magitire maveni community ni maveni we urathikiriria muthikiriria wakwa ta njira community yaku yagitirwo atia na kwendwo gwa Kenya Pipeline ta njira community yaku yagitirwo atia riria mumbunge waku ta ria kore gwitu Mwea etagwa atia uria wa Mwea ndio rito rake ndoi ndaragie ni ndi moi ni kande muiguaga kanjigo gukorwo na mumbunge akugitira atia riria etikirie thirikari import 5,000 metric tons cia mucere we uria mumbunge riria we murimi wa mucere wina mucere gwaku mucii na wira ucio to wa mumbunge wa Mwea peke yake ona 5,000 metric tons ikibitukwe tuika imported mumbunge wa Mwea ari okou parliament mumbunge wa Gicugu ari okou mumbunge wa Ndia ari okou mumbunge wa Kirinyaga Central ari ore parliament iriku njira abunge acu marakugitira atia tondu Mwea atia andu ma Mwea peke yake kura Gicugu mararima mucere kou kuna andu makuma Ndia kuna andu makuma Kirinyaga Central mararima mucere kundu kuriku mararima kundu mucere kundu kou njira mumbunge ucu akugitira atia njira kuthi gwake kwa William Ruto gwa kugitira atia we bana ta murimi wa mucere ta njira atiriri we muthikiriria kuthi kwa William Ruto ri gwa kugitira atia riria mathukuru marabingirwe tene ni undu wa kwaga mbeca bururi thikuru ta njira we muthikiriria kuthi kunyitanira na William Ruto kwa mumbunge waku kuragutethia atia riria we ucokeretwe fees ya university how does that help you na ikugwa ikagwa na ni ciana irakingira urabacie niki ukimenyeka nikagwa urariga maundu mekare ria mekaraga niki ndui arabacia agacoka akagwithia nigetha benereria andu augia atiriri I am a caring and listening president it's a lie if it's working why fix it ndukuna Ruto taka makia wakiri ndego ariona miaka iri before the election nduna tangika kiundu yani acenjie bururi uyu nginya mwaka ekeki mundu maria kite magitumakitio already guti kimako kingi tweterere okorwo ni kunyita andu migwate ni tumakite okorwo ni kuraga ciana citu ni tumakite okorwo ni wici wa mbeca cia bururi ni tumakite okorwo ni ko import mucere tos agacaina ta imagine we president wa kwirire ati ni aragwiciria we murimi wa mucere we already mucere kure na Israel meal we already mucere kure kundu gwitagwa cio dukani ire ikure Mwea agacaina no ndigire minister ugatianga no etagote kagwe ndigire uga meme kugura mucere nginya wa kwa asa ni mami maguri oyo witu magicoka kugura ore ungi we guti mundu William Ruto angika mangitumakia magutethia bururi maria angika magatumakino maria arathi na mbere magwika makuthukia bururi turatanya gwataniro ni turatanya gwataniro yake na abunge na senators maybe igie na magesha thutha wa ukorwo akima accuse na ungumania muthenya wa ira tondu ibo gikaro kia ira ona gitina rika wega ona amwe matina ria ranjiko ni mararaka not this parliament ona meritwo uguo not this parliament te bunge no we uta imagine mumbunge wa Mwea na Gicugu na Kirinyaga Central na Ndia makathi kuona William Ruto na matirathi kwaririria uboro wa mucere witu imagine they are not going to speak about our rice marariria uboro wa nda ciao matirariria uboro wa mucere ino parliament ri andu aria aingi aria me mwena wa William Ruto matireciria uboro wa mwananchi mareciria uboro wa nda ciao na matengecenjie no nire mabitukirie finance bill ya ameta kore state house ya thia akanjwa ati nikugura mbi maburaga mbi ona ira moru atiriri nikona milioni 10 ndabeanire ni cia mukinyire no igirio makiuga ni cia mukinyire makuga saita na tukinyira koguo marakaritwe ti undu ati kwina mabaki ni undu we ni ndabeanire mbia na ikiaga guki ona kio nikio kirakariti William Ruto ndabeanire mundu akithia gite atathakiwa no uraneanire atiriri no wendaga conflict of interest bill ebitukwe kithite thirikari koguo no ngia bakanire it's the same government you know this is logic atiriri wakire te mundu wakaoire wendaga conflict of interest bill ebitukwe
ni thirikari yendaga bitukwe koguo ino yo abakanire na arakari tondu biite aneka atia na no tureciria aria makibero ni yao tondu aria makoragwo representative ma Kenya Kwanza thiini wa thirikari ino moika kanyeni gakwa ibithabi ndaci iri komo kimenyeke atia ndaci no rikomo kimenyeke atia amenye kiuno challenges Gachagua faces on his return possible arrest why what is the reason for the arrest anti-Gachagua brigade in Mount Kenya yes crackdown on his public meetings ogu nigu mareka crackdown sin marathi na mbere na gwika na niko turamoria atiriri kai kwi wanda na wa mugongo kai inyu muretikiria Matiang'i eke micemanio mutekumura na rithathi na tia gas niki na ithuĩ mũtiratwĩtĩkĩria micemanio itu na ithuĩ ambunge marakorwo mathiĩte constituencies ciao ta Munyoro kana ta Senator Nyutu athiĩte constituency yake kuria athurĩtwe akabũrwo na tia gas mundu ungi ona te muthure ona toikane akaruta maguru kuria amaruta akamatwara kundu gwitagwa Miru na ndarabũrwo na tia gas kai bandu marathia ati andu aitu kai bandu abakweri aba ni batheria abakweri kai barathia ati aba kai hena kiruki kiuru kirauma mwena omwe turakimenya ni kiratukinyira that force poaching kuratuka kwina a new political formation calling itself Kenya Moja atiriri the new political formation ya Kenya Moja is an imaginary one na ongikorwa ikirioku tungi imagine eku iteku nigetha nyitanire na Kasongo eku nigetha iburane na Kasongo tondu bare wona Sifuna bare wona Babu Owino bare wona Caleb Amisi ukamenya gociri mungethaniro ungi and we don't have a problem turauga ngano na thawani irekwe ikuranirie muthenya wa maketha nigeka atia nigacaguranua DAP Kenya rivalry yes there was but it is under management under control money and food staff enticement yes iyo ni rathi na mbere tondu no murakithina kubewa mboco iria ndiraigua itirabea na ni aria marakibea na mboco na ni murathi na mbere na kubewa mbia no kibakiriria endire bururi ukure ndanambirie kubea na handouts okire na nyamu ta ici ngumwitaga kindu itagwa Vision 2030 ira ma implementaga na Kalonzo Musyoka na Martha Karua iyo niyo okire nayo gutiba ndu wonire Kibaki na ministers make kana vice president wake akiarithia andu raini mabewe mboco na mutu wa ngima a expanded economy akibingura economy andu makigiambia mubuko makibota kwigurira mboco ciao na makibota nginya kwibandira mboco ciao makibota gukuria mbembe makibota kugia mutu uyu rire wona akureterete mboco wona webura mboco icu thani-ini yaku ukamenya weburira thini waku na ciana ciaku webura ngima ware kianyu kia ngima wameria ngimeo ukamenya wameria thini waku na wa ciana ciaku na bururi waku. That is not how to empower the people. Churches, musicians and comedians split. Iyo na tutinda tukimari muno tondu ikirioku kwina aini marugamite na Mukenya na kwina angi matongoretio ageni no nda ciao na aini matigecirie aria ati memwena wa thirikari ati ni megucenjia meciria mandu andu aya mathiete kou mbere ya nginya atongoria ene. Kenyans are ahead of their leaders. Ona muthenya wo muthi ni ngauga muthi ndathi kindu gitagwa Kenya Kwanza aria makoragwo maturumirire matengirumirira kou acha matingiuga thoni mwathie ati ni ndathi muthenya wo muthi na Rigathi wa Gachagua akathi Kenyans will not go. Ona Kalonzo Musyoka akathi Kenyans will not go. Ona Martha Karua akathi Kenyans will not go. Kenyans have made up their mind. Kenyans are determined to liberate their country and Kenyans are saying one term. You know, Gachagua giukari, you know, wakiridio ndetwe no kuminyita atia. Kuratuika hindi ria arakoria athi America mirurugano ni guthirira athirire. Acha. Wiro koretwo kirutwo muno. Andu makoretwo magicemania makibanga mibango yao. Taithio tukoretwo tukicemania tukibanga strategy ya uria tugukorwa tukithingira udi. Andu mekwambiria kuona
na kau ni kaundu twarikanire Okay. kau ni kaundu nginya andu makithi nginya rigathi agithi United Opposition marikanire uria mekorwo magitigo magika tiru nuonete Martha wa Karua athite thabari nyingi muno ciana kuria nja nuramonire arathiega agifollow agenda ya United Opposition. Okay. Kalonzo Musyoka nake akoretwo aumite nja muno arathiega agifollow agenda say United Opposition. Koguo riria rigathi arathire, we decided to come up with a concrete plan on how to engage the crowd and how to mobilize the crowd and resources. Koguo tina undu rakua magatondu other than active political engagement political engagement ito nakato giciika ni ciendaga serious support na strategy. Okay. Koguo andu ni mekwambiria kuona engagement nyingi in different parts of the country kuringana na mibango na mitaratara ira twikirite tondu ithui turakoma tugiciragia ni one term twokira one term tukira twameria irio turameria one term ona we wabe wa mutu wa ngima wamerio kauga one term ore wabe wa mboso wameria mboso kauga one term ore wabe wa mbesa wathi wagura sumbio kauga one term ni murororie numbers tondu wakiri no mukiwa one term you know like oria tukugite hau kavira ni ati mucemanio wa ira gatagati ka ODM na UDA ni go solidify unity yao no ria meko move forward thini wa 20 irali maja ni maja ya UDA ni maja ni koguo andu acio ni kiru kimwe ndungi matigithukania tha ici ni maja tera twonire riri twonire 201 ya NDP na KANU ni murorete numbers Tito tondu muraigo hororie one term ay numbers tani jaga Odi. Ay. Wakino menya rimuti na Raila Odinga na hanini riu ni muthiu. Atiriri. Ona tutakire twakorwo tugitara namba ciake thiini wa maica mitu. Ana atakire. Kora Raila Odinga ena namba ciake angire atuika president matukwasu ageria. Na ngucokia thua kidogo na nikio njugaga atiriri ati gutuikaga Raila Odinga niwe watumire Kibaki athurwe auga Kibaki tosha. The Kibaki tosha pronouncement kana declaration tio yatumire Kibaki athurwe Kibaki ario akathurwa. Oyo augire Kibaki tosha aga kundu kuria ngethi tondu esiragia thikanu ni agatuika presidential candidate. Ndiathire kugo kioma nirio aorire kuu ayuka mwena wa Ngilu na wa na Charity Ngilu na kijana wa Malwa na Mwai Kibaki agioka akideclare ati Kibaki tosha. Iyo declaration ya tactics nigetha apote kwi anka kana kunyitirira bandu. Others Kibaki would still have been elected with or without the Kibaki tosha pronouncement. Riu Raila gutiba tumuikagira mathabu. Mukuru tugate mumwetereire ati arekie mwena uria nigetha. Ona tutiramwenda. We don't even want him near us. Kalonzo Musyoka is very clear about that. Okay. He's very clear that we don't want Raila anywhere near us. Rigathi Gachagua is equally clear. Martha wa Karua ni watuikire clear ginya mbere ya andu aria mangi ginya kiba kinyamo kiu kia Azimio. Mundu gwitwa Eugene Wamalwa is equally clear. Justin Muturi is equally clear that we do not want Raila near us. Ati? Mutimwetereire. Ona tutiramwenda tondu oka ni gututhukiria. Kure kunde athiathiaga akamomora. Na turamwirira angigoka akabanga raini thutha witu. Ona ninga akorwa mbere yake ni ninga monagia baria gwikara muthe mwefanga ati ni by elections na kura ciake ngurikirie kura ciake ari na kura milioni 6.9 ruta cia Kalonzo Musyoka milioni 2.5 ciatikara cigana ciatikara cigana ugo thesio 6. cia 6.9 teka mathabu ruta cia Kalonzo Musyoka ile cia ikirio bende yo 2.5 kwa gatigara 4.4 ruta cia Mount Kenya region milioni 1 muheto cigana milioni 1 kwa ucotigari 3 ciatigara ruta milioni 1 no ruta no ruta milioni 1 ciatigara 3 aya ruta cia Mombasa tondu Kalonzo Musyoka ni akoya Taita Taveta, Mombasa, Kwale na Kilifi. Ruta milioni 1 ciatigara cigana ciatigara 2 aya ciatigara milioni 2 2.4 tore mwena wa Kasongo thiini wa kura ciake 7.2 million orute milioni 5 cia Gikuyu ciatigara cigana 2 point ciatigara 2 point
2.4 2.4 ongerera cia Raila 2.4 sio kasigana 4.8 mathabu acio maroka atia niramenya Wetangula na etagwo atia Wetangula na Mudavadi ona mo ni mutumatarite muongerera ya Wetangula ndakwira Mombasa turabifagia kumifagia we are sweeping Mombasa tondu Mombasa andu aria ingi ni Gikuyu na cousins aitu a Mijikenda na Ikamba na nituraranĩria na andũ acio a Mijikenda na nituraranĩria na andũ arĩa kabira iria cingĩ ciĩ kũu ta cousins aitu a Baluya na Githii wakire igwo kibanga no kagweta turingi mathabu matirengera ni urona utongoria tohukite thiini wa ruriri rwa Gikuyu aca ndũhukĩte there are other emerging leaders Rigathi Gachagua is there, Martha Karua is there, Justin Muturi is there, andu ta Methu mari okuo, Agaceri waituka mari okuo, Murango mari okuo, mundu egwitwo Nyutu makiri oku, Wanjiku wa Muhia they are still there, Jini Kihara they are still there, mundu egwitwo Ukurela Ikipia Kenywa makiri okuo. They have already given directions everywhere they are. Aikoro ni mheshimiwa Senator Kenywa Kurela Ikipia ararie mugambo ria turarie he is giving direction to his people. Wathi kwa mundu egwitwa Jane Kihara he is giving direction to his people. Wathi kwa Metho is giving direction to people. Wathi Kirinyaga ungore nokore Murango nokore Gacheri gaitu we are giving people the directions of where to go. But you people ndiona ta mwina besha na nitoe siasa ikoragwo cie besha na turatanya siasa 2027 andu aitu ona itura kure turathi na uguo ni uburu maithu tutira mbia tondu gutira mbia cia bururi tuiyete aikoro Rigathi wa Gachagua ni aiyete mbia angiathitangirwe na mathitango makuia mbeca aikoro Martha wa Karua ni aiyete mbia cia bururi umuthi angi igotini aikoro Kalonzo Musyoka ni aiyete mbia cia bururi umuthi nicio mangiaragia na ngiri igotini. It is true as we don't have money because we have not stolen from anyone. Na niko turauga atiriri kithurano giki giukite gitigakorwo kithurano gia kwigirira mbia gigakorwo kithurano gia kwigirira kiboto na wira wama. Mundu araigirira kiboto na wira wama no araigirira mbia anu ni magacagurania ngano na thawani tondu ithu tingibota gucindana na Kasongo boro wa mbeca ndakwira kingira thirikari ni ndari na mbia today is one of the richest person in Africa. Tungesida na keboro wa mbeca atia na marathi magakumbata. Tero ni raigua marakumbatire 44.7 trillion. Ona ngigo icio ni cia gutwara thini wa githurano no tucindana nake kweli. Ithuĩ andũ aitũ turenda kumuboya wona twoka mũgatũthikagĩrĩria kire twĩ nake tukamutigira. O toria Joanna akora kionje bare Karoni akirire nie fedha na dhahabu nie ndire no kire ndi na kiningo gutigira thini wa rito ria Jesu ukira wiki atia witware ithuĩ na ithuĩ no gutuguka kuria muri because we cannot compete with this government. They have stolen too much. Ithuĩ tukumuretera wira wama tosuari na Joanna rira Joanna akorire kionje Karuni akirire in the name of Jesus rise up and go. Ithuĩ na ithuĩ tukuga oya kibari giaku witware tutwarane bamwe tugakombore bururi uriku tondu maundu maya twinamo gutina mundu ungi ithuĩ turaigo tuvinyiririkite ore mwana inchu akaida vinyiririkite so it is our common problem to resolve this country and to liberate it kogo twoka mugatwitikira ore tubana andu aitu na nituramwiboya muno thank you tondu ariri tari mundu tanire nie tondu ndina mbia kira ndina kone ndirutagira taru ngathie gotini andu manyitwa ngamatetera okorwo nita Gacheri na kiage kogu okorwo nita Murango nake turamwendera rira turamwendera thini wa parliament ageko Methu ogu like andu like Nyutu the same the entire group ona andu akuma kware gwito Ikamba uguno gumareka they are giving what they have. Ruto ahothire by elections gwithima na uhoti wake tumweterere muno ninyo mukumaga kana takure mbere north ku kwa sakire githiu kiu kiria kia mbere north gikithite kiria ruko gitigwa kia no ikure mbere north twina mundu witagwa Kariuki etagwa kiria Karis mwena witu no cio nwe turathura no cio nwe tura support tondu United Opposition ni turaraniria to front president MP umwe wa kuria mbere and time very soon
na nä ndakwä maå ndå mamwe marä tå rabangagira rä rä a bå rå ri å rakirä nä maå ndå tacio ma by elections tondå na matä ngä bangwo nenegene nä må gå korwo må gä tuona tå kä te kå rä a mbere north na andå a mbere north onao mararie må gambo o å rä a ithuä tå raria marauga atä rä rä matä ngä tä kä ra kå bakwa na gä tä kä a minister maå ndå marä a menamo mathä na marä a menamo they are beyond the seat of a cabinet secretary. Gacagua agĩũka tũratanya kĩ ndagĩka ĩmwe tũrĩkĩrĩrie. Agĩũka tũratanya nĩ tũgathiĩ kũmũtũnga na ĩharoka rĩ Thursday. Na maũndũ marĩa mangĩ magacoka kumĩrĩra gũtiwa iregi ũtũire nĩ tũkadeal namo as and when they unfold. What we can simply say is that we are ready. Our legal team is ready. Matongoretio nĩ mũndũ agwĩtwo member of parliament for Gatanga Edward Mureu tondũ nĩ watongoretie nyamũ ĩtagwa gĩkundi twĩtaga atĩrĩrĩ legal rapid response team. Legal gĩkundi kĩa watho rapid legal team nĩ wagĩtongoretie ndenda gũkũba the exact name tondũ nĩ bata mũno makĩmenye ndagĩka ĩmwe ngĩnjĩtĩkĩria nĩ wagĩtongoretie and we are ready for any eventuality. Na ithuĩ tũrauga atĩ rĩu kwĩra gũtiwa iregi ũtũire we are going to respond to all our challenges as and when they come rapid as and when they come ĩtagwa rapid fire legal brigade. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩthondeketwo nĩ mawakiri makuma all over the country gĩtongoretio nĩ MP wĩtagwa Edward Mureu gĩtungatio nake na kĩra respond to all the challenges ona Gaceri gaitũ nĩ member wa gĩkundi gĩkĩ kĩra respond to all the legal challenges. We are more than 500 advocates ready to receive Gachagua tomorrow. Mangĩkamũnyita ukona mwakiri tangirie nĩ kama zero so kathikĩrĩrua nja tondũ will be more than 1,000 advocates representing him. Na nginya mũndũ agĩtwa Kalonzo Musyoka senior counsel will be leading that team of the rapid fire legal brigade. Na mũndũ agĩtwa Martha Karua nake senior counsel na mũndũ agĩtwa Mũturio nake senior counsel they will be in this team leading the rapid the rapid fire legal brigade in defense of Gachagua. Thank you. Na tumeterere muno. Let them dare. Reke tutigire hau tagira mũrori ndagĩka ĩmwe. Mwĩroreri camera 1 mwĩroreri ngwenda ũtũthikĩrĩrie na wĩthuthurie no menye atĩ mathĩna marĩa twĩ namo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ithuĩ tũngĩbũthĩka kũmarora. Rĩrĩa twoka kũrĩa ũrĩ we mũthikĩrĩri gũkwarĩria ũmenye tũraranĩrie nawe tũshare nawe tumenye ũrĩa ithuĩ thĩna ũrĩa twĩ nau tũngĩbota kwĩruta. Koguo ndũgatũthime na binya witũ wa mbeca tũthime na binya witũ wa ciugo na ciĩko ũrĩa tũngĩbota gwĩka na ũrĩa tũngĩbota gũgũteithĩrĩria we mwene Kenya. Rekei tũnyitanĩre bamwe tũbote kũnina mathĩna marĩa twĩ namo nĩgetha mathĩna marĩa twĩ namo ithuĩ no thĩ tweretere na ithuĩ no thĩ tũkeruta. Rĩrĩa tũroka tũkamwĩra one term nĩ ideology ya gũkombora bũrũri ũyũ. One term ĩkuĩte maũndũ megiĩ gũkombora bũrũri ũyũ thĩinĩ wa economics. One term ĩkuĩte agenda ya gũkombora bũrũri thĩinĩ wa education system citũ. One term ĩkuĩte agenda ya gũkombora health care system itũ. One term ĩkuĩte agenda ya kũgitĩra ciana ciaku itikae gũkoragwa rĩngĩ itikae gũkanyitwo mĩgwate rĩngĩ. Na one term nĩ agenda nene mũno. Koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa one term waigua tũkĩaria ũhoro wa one term ũkamenyaga one term is a full contained house. Ikuite maundu acio mothe. Te bed sitter is a self-contained house. Ikuite maundu acio mothe. Thengi wĩra wakiri tondu mahinda macio no ngũkwetha rĩngĩ tũkĩarie. Ketwambe tũthere rigathi acoke nĩgetha ngwĩte na nĩrĩngĩ tondu mahinda macio na gwĩtĩkĩra ũgatwaranĩria. I'm greatly humbled and thank you so much. God bless you. Amen. Thank you. Twerwo waicakahiri no waicakeruti reke twambe tũikĩrie na nĩgetha nake Reverend Maina wa OTC akorwo agĩtwĩra igũrũ twatuĩria narĩo nĩ atĩa rĩroiga igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa mothe maragĩthiĩ na mbere Gachagua